Murata wa Ngai TV. Mudo utomagaraga augaga no nyina oe kuruga na nikio ni Matwa Ndung'u and I, Chef Edward Bing'ori, turikurehagira tafarira ya Rwiga kwa Murata, whereby tutakufunza kupika various types of meals regarding to breakfast, lunch and dinner. Tikogi ni gogo kwa Murata wa Ngai TV kuga na gwika tugacoka tukongerera ati gitunguru ni mukarangire. Hihi ni wiguite Murata wa Ngai TV iragwa gwakuja otaba na nikio nie Wanjiru wa Wainaina ndirakurehera tabarira ya Murata matũra-inĩ kuria turihukuraga matũra matiganite tukamenya uria matari. Tabarira no iri gukinyagira thaa 1 cia hwaini muthenya wa Jumamothi ni tunyitanagire. Thaburi ithano mũraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o ruciini, uhoro wakwa ngũgũcandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma ruciini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thikũ ciganona. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Uyu Ngai ni atuiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai. Amweithia muno eroreri Murata wa Ngai TV. TV ĩkenagia muno rũciinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Githiri na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanĩte muno. Na nĩ twarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacĩa na kiugo kĩrĩa ahe no nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathia. Eno ni Murata wa Ngai TV.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ihoya rĩu na gũkorwo tũgĩtwarana narĩo, na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ wega nĩ tondũ macio moima mahoya, ũcio uma o ũtugi wa Ngai, ona gũkorwo twĩho tũkĩmathikĩrĩria Ngai amũrathime, ona gũkorwo mũkirĩrĩirie kĩgongona-inĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai amũrathime, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga Ngai nĩ wega. Ngai ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Jehova mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra ũyũ wa Theophilus Church, wĩra ũyũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai wĩ moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ waku, ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku, korwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩ ngatho kwĩ Ngai. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33, Jeremia 33. Ingĩra na niĩ hau Jeremia 33, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana na ithuĩ na nĩ atwaranĩte na ithuĩ, na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai abangĩte, na mũbango wa Ngai ndũhana wa andũ athĩ, ndũhana wa mũndũ. Mũbango wa Ngai nĩ mwega, na ciĩranĩro ciake nĩ na ameni, na matua ma mũndũ wa Ngai nĩ ĩĩ kana aca. Ingĩra thĩinĩ wa Jeremia 33 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩa kerĩ, arĩ o muohe kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri, akĩrwo atĩrĩ. Verse 2. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, o we ũrĩa wĩkaga maũndũ agakĩmatua ona akamahingia, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩrĩa etagwo nĩ Jehova egũkiuga ũũ. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 3. Ta kĩngai-rĩ, na nĩ ngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩ ũtoĩ. Haiya, Bwana asifiwe sana. Laini ya 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ arĩtie ũhoro wa nyũmba cia itũũra rĩrĩ, ona nyũmba cia athamaki a Juda iria itharĩtio, nĩguo gũthondekwo kũndũ gwa kwĩgitĩra harĩ mũtharĩko ũrĩa wa ihumbu cia tĩĩri, ona harĩ mũtharĩko ũrĩa wa hiũ cia njora. Akoiga atĩrĩ, laini ya 5, tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Kalidei. Thikĩrĩrie, tondũ wa ũrĩa kũrahũranwo na Kalidei, nĩ ikaiyũra ciimba cia andũ arĩa ngakorwo njũragithĩtie nĩ ũndũ wa marakara makwa ona mang'ũrĩka makwa,
o aria matumire hithe itura riri uthio wakwa ni undu wa waganu wao wothe. Kiugo giki ni kiugo gitaurite tondu wa maundu maingi maria tukoretwo tukiaria, tondu wa maundu maingi maria tukoretwo tukiuga. Nginya hau ndakinya laini ya 5 uthikiririe laini ya 6 na ya 7 na ya 8. No riri ningarionera kihonia rihorerwo na honie andu ario na ndimaguririe maundu maingi muno ma gutuma mature na thayu ona ndeto cia ma. Ngai uyu uguraragia nowe Ngai uria uhonagia. Ngai uyu ninanaga ariu na ithe witu nowe Ngai uria uturagia. Githĩ ndũigua mawaganu maitu nimo matumite Ngai ahithe bũrũri ũyũ ũthiũ wake? Githĩ ndũigua mawaganu maitu nimo matumite Ngai ahithe thĩ ĩno ũthiũ wake? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Githĩ nduona mawaganu maitu nimo matumite tuninirwo athuri aitu na atumia aitu na anake aitu na airĩtu aitu, na ti aingĩ marakua nĩ gũkinyia matuko, aingĩ marakua premature death. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndenda tukinye laini ya 8. No riri ningarionera kihonia. Noi nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩthoma ũkaiganĩra namo o ũguo, na ndĩrona tarĩ guo Jeremia 33 ĩhana. Wathoma tu ũkaiganĩra o ũguo, no kera Ngai kĩu nĩ kiugo gĩaku, ucio nĩ mũgambo waku. Thĩinĩ wa laini ya 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩngatũma andũ arĩa matahirwo, ketwambe tũcokere laini ya 6. No rĩrĩ nĩngarĩonera kĩhonia rĩhorerwo na honie andũ arĩo na ndimaguũrĩrie maũndũ maingĩ mũno ma gũtũma mũtũre na thayũ ona ndeto cia ma. Ndeto cia ma ariũ na ithe witũ rĩ nĩciagĩte handũ. Ndeto iria ciĩkuo nĩ cia igenyo, ndeto iria ciĩkuo nĩ cia gũthũkia andũ ngoro na meciria, no ndũgakue ngoro. Reke tũthome Jeremia 33 na nĩwaigua nĩ very powerful kuma laini ya mbere nginya hau tũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa laini ya 7 koiga atĩrĩrĩ, na nĩngatũma andũ arĩa matahirwo a Juda ona Isiraeli macoke na njikare ta ndĩmakĩte wega o ta ũrĩa matariĩ mbere. Nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ matũhũhũ ma thĩ, nĩ kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Cokererai Ngai. Kwĩna ruo na kwĩna kĩeha, na rĩrĩ ti ihinda rĩa mĩtheko ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kĩeha ona maithori na rĩa gũthaitha Ngai mũno. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na arata ona arĩa mũciranĩirwo nao. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na mena Kristo. Bwana asifiwe sana.
Reke tuingire laini ya kanana uthikiririe uigue laini ya kanana niho ndirenda twarie uhoro waho. Na niga matheria mathirwo ni umaramari wao wothe uria mananjika. Undu uria wothe twikite Ngai utagiriire ari na riithe witu ni egututheria. Undu uria wothe twikite Ngai utamutiithitie ni egututheria. Na niga matheria mathirwo ni umaramari wao wothe uria mananjika. O umaramari wao wothe uria mananjika ndimohere. O ucio wa kwagarara watho wakwa. Umaramari uria twinaguo munene ni wa kwagarara watho wa Ngai. Umaramari uria twinaguo munene ni wa kwagarara watho wa Ngai. Umaramari uria wiho ari na riithe witu no nyitira-ini na ya kanana wega ni wa kwagarara uge wa Jehova. Ngai tuiguirire tha. Ni njagararite uge waku. Ni nyunite mathani maku 10. Ni nie ndiratuma ruo ruru ruoneke. Niwe uratuma ruo ruru ruoneke. Rekei tukue murigo uyu wi wothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni egututeithia. Atena niga matheria mathirwo ni umaramari wao wothe. Turanyitanira uria mananjika. Ni atia wikite utekugocithia Ngai. Ni atia wikite utegutiithia Ngai. Ni atia wikite utekwambararithia Ngai. Ukiui ni njira iriku ugerete itekugocithia Ngai. Ni njui ndugicenjie. Bwana asifiwe sana. Nigetha iku ici thengeri, nigetha mitino ino thengeri, nigetha ruo ruru ruthenge maithori maya mathengeri. Ukiui niwe uraninithia ciana. Ukiui niwe urakaritie Ngai. Ndukiume marakara-ini ma Ngai uyu. Uikare uria Ngai arenda. Ni atia wikite wa gucambithia wira wa Ngai, wa kunyararithia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni atia wikite utarathitiithia Jesu Kristo. Ukiui njira iria ugeraga ri, ugeraga njira iria itari ndugute iria ciaritio uhoro wacio ni Jeremia 18. Ati mugeraga tucira twa mikira, o tucira tutari tutugute. Tucira twa mikira tutari tutugute. Gacira kau ugerete ni kega. Gacira kau ugerete ni kega ari na riithe witu. Tarekei twiyurie. Ni maundu mariku maya twaneka Mwathani? Ni maundu mariku maya twikite Ngai witu? Ni maundu mariku maya? Ngugwetere umwe. Ngai ni athuire ahoi mihianano. Na Ngai ni athuire andu a minua iri. Yaku reke ikorwo ari na ca yaku ikorwo ari ca. Ngai ni athuire ahuri maraya. Ngai ni athuire oragani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Umaramari wao wothe uria mananjika ndimohere. Ti theru nitwikite maundu ma umaramari. Nijikite maundu matangigocithia Ngai. Ngai njohera. Niwikite maundu matangiteithia Ngai. Ngai niakuohere. Ni umite njira-ini cia watho wa Ngai wa kurumirirwo. Ngai witu niatuohere. Nitutongoretio ni roho wa mwitio. Nitutongoretio ni roho wa kiburi wa kwigutha githuri. Nitutongoretio ni maundu ma guthira. Bwana asifiwe sana. Ati uria mananjika ndimohere. Umaramari wao wothe uria mananjika ndimohere. Ucio ni mugambo wa Ngai kugerera kanua-ini ka ndungata na ngomba ya wira wake gwitwo Jeremia. Uguo Ngai ni ekuhonia kirindi giake. Ngai ni egutuigua na ni egututhikiriria. No egututhikiriria niki? Wona twarega kumbura na kuga maundu maria twikite, Ngai ndangituohera. No na twetikira Ngai ni egutwarana hamwe na ithui na ni egutuohera. Ngai witu ni mwihokeku. Umaramari wao wothe uria mananjika ndimohere. Kiugo kiu ni kiritu muno na ni kiugo kiega kina Ngai. Na ni kiugo kiega kia Ngai. Na ni kiugo kiega kia mundu wa Ngai. Wihaririirie kwehererio premature death. Kuregana na uhoro wa premature death. Ngai witu ni Ngai. He muthuri akijira uria anyaririte ciana ciake. Ni anyaririte ciana ciake. Na aranjirire athikiriirie ihinda iraihu muno. Na itua riria atuite nio iriumanite na kuri Ngai. Na ndari hamwe na family yake. Na aranjiraga na miaka 63 years. Ni mundu mukuru. No ni atura ihinda inene muno ria kwinyarara ni tondu wa mawaganu make. Rugano ruria araheire ni ruritu. Aranjira maundu maria mothe njikite itaneta ciana ciakwa. Ona itaneta andu aria mari akwa. Ni ngwenda Ngai ambe anjohere. Airitu akwa na anake akwa ni njititwo guka. No ndamerire matikana ndue. Ni uturika na kiburi. Titondu twahitania na nyina. No ni nginyite ihinda ngona ni bati ni gucokerera Jehova na kiugo kiria aranjirire. Ndiracokerera Ngai tondu ndi murwaru. Ni ndire handu mutungatiri. Ngai ni ahete ugima mwega wa mwiri. Ndiracokerera family yakwa kana ngacokerera Ngai tondu ni ndathina indo ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Uguo ngugocithia Ngai miaka ino etigarite. Tondu giiko ngwina miaka 70 kana 80. Miaka ino etigarite reke ngocithie Ngai. Na kuria ndanatihangia family yakwa ndimicokaniririe. Undu uria urangenirie
Aranjire ndingi macokaga ni tondu wa mathina. No ni ndinacoka ni tondu ndinacokerera Ngai ni tondu wa thina. Ndinacokerera Ngai ni tondu ndirahingirwo nyumba. Ndinacokerera Ngai ni tondu ndi murwaru. Ndacokerera Ngai ndina ũgima wa mwĩrĩ. Ndacokerera Ngai ndina hinya wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nderite anake kwa matikanadue. Airitu atukwa matikanadue. Na najiririe na ciana. Na najira ciana ititaragwo. Ndirakĩiganĩra. Ni ndĩ na ciana nyingĩ. Ciana kana cia airitu. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni ikinyu ari na ithe witũ. Mĩkĩre ĩyo yaku ya maũndũ ũcenjie na ũgarũrĩre. Aranjĩrire mũthuri wa mũirĩtu wake nĩ akuire na road accident. Na ndathire nginya mathiko. Anjĩrire spirit of pride niwe mũtongoretie mũciĩ-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Akigeria gũthaithwo baba. Ng'ania nĩ arakuithirie mũthuri. Nĩ mũthuri ũndaceirie. Nĩ ndĩmũĩ nĩ ndĩramuona gũkũ. Na akĩaria mĩario mĩũru. Aranjũragia maũndũ macio mothe Ngai no anjohere. Ndamwĩra rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio. No rĩu nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Kuma rĩu waingĩra watho-inĩ mwerũ wa ũhonokio. Ĩtĩkia Ngai nĩ ohanagĩra. Na aranjĩra mĩaka yake yothe ndaraingĩra kanitha. Ona nginya ngĩtwo kanitha nĩ kwarumana arumanaga. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩngĩkinya rĩa Ngai kũmũgarũra rĩ. Ona angĩkorwo mehia make matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũrĩ, ekwaga kũgarũrũka nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũtheria athuri mathirwo nĩ ũmaramari wao. Nĩ ihinda rĩa Ngai atũtherie tũthirwo nĩ ũmaramari witũ. Nĩ ihinda rĩa Ngai atherie atumia arĩ na arĩ ithe witũ mathirwo nĩ ũmaramari wao. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũtheria anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai gĩtherio nĩ Ngai nĩgetha gĩtige ũmaramari wakĩo. Cokererai Jehova. Nikĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru. Njokererai nani nĩngamũcokerera. Iwe kawonaga wĩ wa bata atĩa? We ndũrĩ maramari. Kawe wonaga wĩ mũtheru atĩa? We ndũrĩ gĩko. Bwana asifiwe sana. Ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ nĩ aganu. Ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ ti athingu. Ũhotaga kuorota andũ arĩa angĩ ti akinyanĩru. Bwana asifiwe sana. Ũhotaga kuona o andũ arĩa ehia. Ndwĩikie ho. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 33. Na tũmĩtĩtie Jeremia 1 tũgĩkinya ha 33 nĩ rũgendo. Chapter 33 ihinda rĩrĩa tũthomete nĩ inene. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka. Ti mũndũ ũngĩgũtheria nĩ thakame ya gatũrũme. Ndakwĩra korwo nĩ mũndũ wohanagĩra ndũngĩkoherwo mehia maku. Korwo nĩ mũrwatho ũguo ũhetwo gĩtĩ kĩu gĩa kuohanĩra ndũngĩoherwo. Tondũ angĩenda ũtũre na mehia ũtũre ũthĩnĩkaga. Korwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa ndangĩkuohera. No tondũ rĩu nĩ thakame ya gatũrũme. No tondũ rĩu nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti. No tondũ rĩu nĩ thakame ya mwene hinya. Cokerera Ngai. Na ndigũkũhitha ngwĩre ta ciumia 2 thiru
ni hoire athuri agima athuri agima na igwa kiuga muthuri mugima kamenya ni muthuri mugima. Bwana asifiwe sana. Matanyihire 17 na ndimeraga tondu ni muoka tukugerera njira ino neno na athuri 17 uhoire makahonoka hako imereri ndukana make na ona aciari no turamakire. Ngai witũ nĩ Ngai na wĩra wa ma ndionete mũtumia ũroka kũhoerwo ahonoke. Ngai arekereirie ihinda rĩrĩ athuri na ũrĩa ndĩrahoire wa mũico mũnyinyi mũno ena mĩaka 55. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩire tha angĩkorwo nĩ ihinda rĩkinyĩrĩire rĩa Jeremia 33:8 Ngai nĩ ndĩrĩ ũndũ ngũhingĩrĩria na ona niĩ ũririkane ndĩ mũndũ. Ndũkanareke nyitwo nĩ matũhũhũ mama waganu ma andũ aya hoyagĩra. Ndũkanareke nyitwo nĩ matũhũhũ ma thĩ ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai atĩ na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere. Nĩ Ngai ũrohanĩra ti niĩ ona ti kĩgongona gĩa Theophilus TV kana Theophilus Church. Nĩ Ngai ũrohanĩra, nĩ Ngai ũragũthengeria ũmaramari waku, nĩ Ngai ũragũthengeria wonje wa waganu waku. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthuri ũmwe wokire akĩnjĩra tareke ngũhe ũhoro, ngĩgĩthikĩrĩria. Wĩra waku ti mũrutĩku, nĩ thikagĩrĩria. Wĩra waku ti mũrutĩku, no wĩra wakwa niĩ ndĩragũthikĩrĩria nĩ mũrutĩku. Ũguo we ndũrĩkĩtie wĩra. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ithuĩ niĩ thikagĩrĩria nĩ njiguaga nĩ kũrĩ na ũndũ wa Ngai, nĩ njiguaga nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai, na wĩra ũcio ũrutĩte niĩ wakwa nĩ warĩkia tondũ ndetĩkia ũguo ũroiga, no waku ndũrĩ ũrarĩkia. Ũguo ũrĩ o kĩharo ũgĩcaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na ndĩrataraga ngona athuri 17 ti anyinyi, na ndakwĩra ũrĩa mũnyinyi ena 55 years. Mũndũ aretwo rita rĩake, na harĩ ũyũ egũkwo agekĩra ngoro ĩno yakwa hinya na mĩtheko, ngakena mũno kũringana na mĩarĩrie. Nĩ kũrĩ angĩ ona makoragwo mokĩte kũhonoka no makoiga kaũndũ ga gũtũma ngĩe na hinya na ndĩthekere mũno, na ndĩmathekagĩrĩra rĩrĩa kũu wabici nĩ ngenaga mũno. Tũrĩngĩ mũndũ akũheaga rũgano ũkamba kũmũrora, maũndũ macio mothe nĩwe wĩkĩte. Ta he wĩho nderire ĩna nĩguo wĩ mũkuhĩ-rĩ na nĩguo wĩna rũgano rũraihu-rĩ, waraihia rũgano atĩa gũgũkĩra we wĩ mũkuhĩ no rũgano rwaku-rĩ nĩ rũraihu na rũgano very interesting. Waraihia rũgano ta mũkwa waku no mwene rũgano aigana metha ĩno. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtheka no nginya mũndũ ũcio muonie wendo,
no nginya mundu kuti kuria wikagira sura ya kazi tuonekane wi muhonoku na ndore mokaga ni mekiraga wiro ucio maria na kemaria iritu maria thuri maria tumia wendo ni ukiraga tondu muthia mukanyitithania ni Ngai na wendo ucio gakira riu no gitungata mundu ucio no kimurathima wendo ni ukirire kirathimo ni gikumukinyerera tondu kirathima mundu tendete niguo njiraga andu no nginya twambe tumiranie ngoro no nginya twendane nigetha hote gukwiragerera haha nawe ukanjiragerera haha Ngai witũ arogocwo muno wendo muingi ni wa Ngai Bwana asifiwe sana wendo muingi ni wa Ngai tuli thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na tuli thiini wa Jeremia 33 kwambĩrĩria ĩmwe na rĩu tũkinyĩte kamũra-inĩ ga kanana Jeremiah 33 Bwana asifiwe sana Tarakia gucokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana nigetha ũigue no ũthome ibuku rĩrĩ kahora ndũgateng'ere na harĩa warigwo kũria roho wa Ngai kĩũria nĩ acokagia tondũ niwe mũrutani witũ mũnene ni njũĩ roho cokagia ciũria roho mũtheru wa Ngai ni njũĩ mũrutani mũnene roho wa Ngai njũĩ mũheani kĩrĩra wa kũgegania Jesu mũthamaki wa thamaki njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ gĩtagĩra agatũtigithũkania na ikuũ akandigithũkania na gĩkuũ agagũtigithũkania na gĩkuũ agatigithũkania mũtumia wakwa na gĩkuũ Ngai agatwehereria premature death gĩkuũ kĩngĩ nĩ kũbangwo kĩbangagĩrwo wabici na ndanakwĩra ũguo na ndanakwĩra setup ingĩ nĩ cia saitani ari na rĩithe witũ na ndiũĩ kana nĩ wataũkirwo ikuũ ingĩ cionekaga cia mĩtino ya barabara ikuũ ingĩ cionekaga nginya cia mĩrimũ nĩ hahũthĩkaga guoko kwa mũndũ no Ngai nĩ atũteithie atũrute maũndũ-inĩ maya momaramari atũrute maũndũ-inĩ maya momaramari tondũ nĩwe ũroiga kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii wake ũgwĩtwo Jeremia umwe wa arĩa major prophet Bwana asifiwe sana atĩ ndĩmohere ũyũ Ngai nĩ egũtuohera ũguo wi Ngai wohanagĩra ũguo wi Ngai ũtwaranaga na andũ ake ũguo wi Ngai wĩkaga maũndũ manene wi Ngai wĩgocithagia wi Ngai wĩtĩithagia kũrĩ andũ ake Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ kiugo tũrathoma kĩa Ngai na kiugo gĩkĩ gĩtwaranaga na ithuĩ nĩ gĩtũmenyagĩrĩra nĩ gĩtũhĩgagia nĩ andũ aigana mangiuga matiũhĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ andũ aigana matuĩte matua kũrũgama nĩ tondũ wa kũigua mũgambo ũyũ wa Ngai nĩ andũ aigana matuĩte matua gũikara wega nigetha magocithie Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ andũ aigana monete ũtugi wa Ngai mĩciĩ-inĩ yao biacara-inĩ ciao mawĩra-inĩ mao mũndũ akona ũtugi wa Ngai Ngai witũ nĩ Ngai ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩakwa ũgitĩri wa Ngai ũroge igũrũ rĩakwa Ngai ũrondigithũkania na moko ma andũ arĩa aiti thakame andũ arĩa moraganaga tigithũkania nao tigithũkania athuri na atumia na anake na airĩtu na andũ arĩa ageri ngero ona ciana nyinyi Ngai witũ nĩ Ngai Bwana asifiwe sana atĩ Ngai atuohere nĩ thengio Ngai wa igũrũ rũcinĩ rũrũ watũruta thĩinĩ wa Jeremia 33 wambĩrĩria raini ya mbere nginya haha tũkinyĩte raini ya kanana na no tũkũingĩra raini ya 9 na ya 10
Ngai tuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Atena niga matheria mathirwo ni umaramari wao wothe uria mananjika. Umaramari wao wothe uria mananjika ndimohere. O ucio wa kwagarara watho wakwa. Nitwanyitanira ari na reithe witu. Na rĩo rĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ nĩrĩgatũma ndũre ngenete, ona rĩtũme ngathagwo ngĩkagĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iria ikaigua ũhoro wa maũndũ mothe mega marĩa ndĩmekaga. Macoke maguoyohe makĩinainaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mega, ona ũhoro wothe wa thayũ ũrĩa ndũmĩte woneke thĩinĩ warĩo. Wona twatiga maũndũ maitũ momaramari, maũndũ maya matũmĩte gũkire ihoru, Ngai nĩegũtũma kũgĩe thayũ. Maũndũ maya matũmĩte tũguoyohe na tũkainainaga, Ngai nĩegũthengia guoyo ũcio ari na reithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya matũmĩte tũnyarare Ngai, tũgetĩkia ngai cia mĩhianano, tũgetĩkia ngai cia gũthira, tũgetĩkia ngai itarĩ kĩene, ngai cia Baali. Nĩ tũgũtigana nacio twĩkĩrĩre Ngai ũrĩa we, twĩkĩrĩre ũtugi wa Ngai. Na wona twekĩrĩra ũtugi wa Ngai, tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, tũrĩ andũ arĩa matamenyanĩte na Mwathani wao wega, ũtugi na thayũ Ngai nĩegũcirekereria, na Ngai egũcirekereria mũciĩ-inĩ waku. Thayũ ũkũgĩa mũciĩ-inĩ waku, gĩkeno gĩkũgĩa mũciĩ-inĩ waku, ũtugi wa Ngai ũkũgĩa mũciĩ-inĩ waku. Gwĩkĩrĩrwo kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru egwĩkĩrĩrwo mũciĩ-inĩ waku. Ngai ũyũ nĩatũteithie. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra Ngai witũ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ikuona twĩ naguo. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra Ngai witũ na imũmathie nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa mekuona twĩ naguo. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩkĩrĩra mwene riri nĩ tondũ wa riri ũrĩa mekuona tũhumbĩtwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩegwĩkĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa niĩ kũrũgama wega, nĩ tondũ waku kũrũgama wega. Ũguo nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Mbara ciothe ithugundĩtwo Ngai arokwehereria, ũru wothe ũthugundĩtwo Ngai arokwehereria, na maũndũ mothe mabangĩtwo nĩ ndamabangũra ma ũru wa gũgũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, bũrũri ũyũ ũkirĩte kĩeha na ihoru. No nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, ndakũhoya Ngai wa igũrũ, ndagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega. Ti therũ nĩ tũkuĩte kĩroho, tũtirĩ na ũgima mwega wa kĩroho, tũtirĩ na ũbarĩrĩri mwega wa kiugo gĩaku. Tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene gĩkeno.
we Ngai uyu ritwo nĩ tha na ũtugi ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai tũtherie tũthirwo nĩ ũmaramari witũ wothe, maũndũ marĩa tũgwĩkĩte tũgekĩra twĩ kĩgongona-inĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku, Ngai tũthambie tũthere. Reke tũthirwo nĩ ũmaramari witũ, reke tũthirwo nĩ waganu witũ, reke tũthirwo nĩ mehia maitũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya Ngai ng'eni. Reke tũthirwo nĩ ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ witũ, reke tũthirwo nĩ maũndũ momaramari, maũndũ ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova tũrekere Ngai. Nĩkĩo ruo rũroneka rwa gũkuithia andũ anyinyi, nĩkĩo ruo rũroneka nĩ tondũ wa maũndũ maya momaramari. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, twarana hamwe na ithuĩ. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, atĩ na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. O ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ti itherũ nĩ twagararĩte watho waku, nĩ tunĩte watho waku. Jehova, ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno rĩ, nĩ ũmĩũĩ. Meciria maitũ nĩ mahũthũ, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩhũthũ. Tũtihotaga gũtua matua wĩra-inĩ waku Ngai, tũtihotaga gũtua matua tũtatuĩrĩirwo nĩ mũndũ. No tũrekere, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere, tũrekere Ngai wa igũrũ. Nduma nĩ nene, nduma nĩ nene mũrĩithi mwega, nduma nĩ nyingĩ, nduma nĩ nene we Ngai wa igũrũ. Rĩera nĩ rĩcenjetie, kũrĩ na ũgarũrũku nginya matambũrũko-inĩ wa matu mairũ, kũrĩ na ũgarũrũku nginya mũtambũrũko wa riũa na mweri. Muonere wa maũndũ nĩ ũgarũrũkĩte, mũikarĩre wa rĩera nĩ ũgarũrũkĩte. Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene hinya. We wĩtagwo Ngai. Rĩera rĩrĩ rĩcenjetie rĩgaikara ta rĩera rĩa holidays, no nĩ rĩera rĩkirĩte ihoru, nĩ rĩera rĩkirĩte maũndũ matarataũkĩka. No mũndũ ũrũgamĩte kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkĩrwo nĩ thĩ ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ gũcenjetie mũno Mwathani. Ti itherũ watwĩra nĩ ũgũtũrekera na nĩ ũgũtuohera, nĩ ũgũtũthambia tũthere maũndũ maitũ momaramari. Thondeka mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ti itherũ ĩkũgocithie na ĩtuĩke hekarũ yaku. Tũteithie kũhoera hitho-inĩ Ngai, tũteithie kwaga gũkoma we Mũrungu mwene thayũ. Tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. We Ngai wakwa, rũwĩrĩra anake aitũ, rũwĩrĩra airĩtu aitũ, rũwĩrĩra aciari arĩa anyinyi, tondũ nĩ magũmĩirwo nĩ ikuũ, nĩ magũmĩirwo nĩ mũthiro. No nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũgarũrũkĩre Ngai witũ. Tiganai na ngai cia mĩhianano, tiganai na ngai iria itaiguaga, tiganai na waganu
Andũ akwa mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Kũigua nĩ tũkũigua mũgambo waku mũrĩithi mwega. Kũwathĩkĩra nĩ tũkũwathĩkĩra mũrĩithi mwega. Nĩ twanangĩte wĩra waku na rũrĩmĩ rwitũ. Nĩ tũthũkĩtie wĩra waku na moko maya maitũ. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩa Saitani atangĩtuĩkania. Ũira wa kanua gakwa nĩ ũkũhotana. Ũira wa kanua ka andũ aya aku nĩ ũkũhotana. Tondũ twĩna ũira atĩ we wĩ Ngai. Twĩna ũira atĩ we nĩ ũhotaga. Twĩna ũira atĩ we wĩ mwĩhokeku. Twĩna ũira wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai wohanagĩra. Wĩ Ngai ũiguanagĩra tha. Twĩna ũira ũcio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũthambie tũthere. Na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩgetha ũtugi wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Tũrekere mũrĩithi mwega. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33 atĩ na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka. O ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ aromũtoranĩria mũkiumagara na mũkĩhũndũka na arĩa marathiĩ gũkoma makome na thayũ wa Ngai. Arĩa me mawĩra-inĩ ũgĩe na thayũ wa Ngai. Ngai nĩekũrathima wĩra ũcio ũrerutanĩria ũguo kũruta. Ndũkwagĩrwo kĩene nĩ Saitani wĩra ũcio. Wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Indo ciaku nĩ ndathime. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Wĩhokeke na indo cia Ngai. Ona ũtegũtinda ũkĩririkanio kana njĩragwo nĩ mangĩrĩtiga tua na nĩangenagia mũno. Na Bishop nĩ ũkuma level-inĩ ĩyo. Rĩa mbere ndarigĩtwo nĩ atĩ aroiga. Bwana asifiwe sana. Ndarigĩtwo nĩ atĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Wanjĩra. Hallelujah. Andũ nĩ megwathwo nĩ Ngai na nĩ mekwĩyatha. To nginya gũtinda ũkĩririkanio ũhoro wa maruta, ũhoro wa sacrifice, ũhoro wa kĩ. Wenda kũruta ruta tondũ wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũgimarĩte nĩ ũkinyĩte level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo yarĩ prophecy. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩanyu. Tungatĩrai Ngai, tũrĩrai Ngai, cokererai Ngai nĩgetha tũtigithũkanie na ikuũ ici, nĩgetha tũtigithũkanie na ikuũ ici cia kĩroho na physical death. God bless you. Tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twĩtĩkĩrie na twĩhokera nĩ tũgũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Bye bye.